Mathomo ma Creative Arts nimo arutwo aria maraikarire kigeranio gia KJSEA mekite wega makiria hamu gicunji kia 96.8 harĩ igana kia arutwo aya ni mahitukite magicokererwo ni mathomo ma urimi kuria gicunji kia 96.2 harĩ igana mahitukite namo mathomo ma githwairi makanyitirira gicunji kia 93.1 harĩ igana namo mathomo ma social studies makanyitirira gicunji kia 92.9 kia arutwo aria mekite kigeranio kiu. Akirekereria maumirira maya, Minista wa Githomo Julius Ogamba oigite gicunji kia 32.4 harĩ igana kia arutwo nio mekite wega mathomo-ini ma mathabu na kio gicunji kia 22.1 harĩ igana mareka wega mathomo-ini ma kwaria na njira ya ciiko. 578,630 were male, while 551,829 were female, representing 51.19% and 48.81% of the total learners respectively. Hamwe noguo Ogamba ataririe gicunji kia 59 harĩ igana kia arutwo ni monanitie mari na uhoti wa gutwarithia mathomo ma STEM thukuru-ini cia senior, gicunji kia 46.5 harĩ igana mari na uhoti wa guthoma mathomo ma social science na kio gicunji kia 48.7 harĩ igana no makinyanirie mathomo ma arts and sport. The 5 counties of Isiolo, Nairobi, Samburu, Marsabit and West Pokot had a significant entry of more female than male candidates. Ogamba ateterithitie ati ona thengia ya moritu maingi maria magomeire igeranio ta muiyuro o hamwe na matuika kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet, mibango yothe ya igeranio ni irakinyanĩire ta uria urari mubango. Special arrangements were also made for a few hospitalized learners to sit the examinations and assessments. Kaunti ya Nairobi ni wirandikithirie namba nene ya arutwo aria maraikarire kigeranio giki, amwira ari na arutwo 71,000 na arutwo eri, igicokererwo ni kaunti ya Kakamega na arutwo 59,388 hamwe na kaunti ya Naikuru iria irandikithirie arutwo 54,000 na arutwo 28 kuria ningi gicunji kia 56.8 harĩ igana kia arutwo othe marari gatagati ka miaka 14 na miaka 15. 41 counties had a significant entry of more male than female candidates, while Mombasa County is the only county that achieved a gender parity of 50% proportion for male and female learners. Ngiribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njuguna.